hĩndĩ ĩrĩa ũrarora ciana hĩndĩ ĩrĩa ũreka maũndũ maku mothe tigĩrĩra atĩ nĩ wathingatithia thayũ tondũ kũndũ gũtarĩ na thayũ nĩ kũmenyeka nĩ rwĩmbo rwega mũno rwa mũndũ ũgwĩtwo Phyllis Buthia na ruo tũgũcanjamũkaga naruo nĩgetha tũingĩre nderetinĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa mĩciĩ itũ nĩgetha tũthome maũndũ maingĩ mũno ũrĩa kĩrĩa kĩrarehe ngũĩ gatagatĩ ga ciana na aciari ao nĩ we ũhete mwana waku wĩyathi nginya ha we mwana waku nĩwe wathanaga gwaku tondũ kwĩ mĩciĩ yathagwo nĩ mũciari mũthuri ĩngĩ yathagwo nĩ mũciari mũtumia nĩ gũgĩũkĩte ĩngĩ ĩrathwo nĩ ciana mwana tũtũkereria mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩna professor wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũtarani ũgwĩtwo Ndung'u wa Ikenye. Ndung'u wa Ikenye no kuma kũrĩa kũrĩtagwo Diko nĩ kũrĩa Gatũndũ ya rũgongo tũkwaria maũndũ maingĩ na nĩ ngũmũhe kanya ageithia andũ aku mwena ũcio wa Gatũndũ North tondũ no mũrutani wa university ũkona kĩũria kana woni namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio 22 karibu sana o rĩngĩ nyambe ngũgeithie professor kũhana atĩa rũcinĩ rũrũ ndĩ mwega mũno we ũrĩ mwega niĩ ndĩ mwega ndina ũru ũrĩa kuo ndĩ kuo wega mwathani nĩ andarĩtie na akacoka akahe muoyo mwerũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo na nĩkĩ andũ arĩa thothomu rĩ no nginya mũndũ arekererie nderu kana no identity ya athomi no gwĩciria nĩ identity athondeketwo nĩ arĩa marĩ mbere itũ nĩguo athũngũ arĩa mathomete arĩa matũthomithagia rĩ gwĩciria nao marĩ ona nderu na kuoguo maprofessor maingĩ nĩ ũkuona nĩ tũrĩ nderu na ũthomeire kĩhi nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũkũmenya wĩtagwo professor Ndung'u Ikenye njĩtagwo professor Ndung'u wa Ikenye eroreri mũrĩega rũcinĩ njĩtagwo professor Ndung'u wa Ikenye ngoragwo ndĩ kũrĩa St Paul's University nĩkuo ngoragwo ndĩ na nĩ tũrĩ branches kũrĩ Muru na Naikuru na Nairobi na Machakos ũthomithagia kĩ niĩ ngoragwo ngĩthomithia maũndũ merĩ njũĩ maũndũ ma ngoro macio ma ngoro nĩ ũhoro wa theology kũmenya ngoro cia andũ cikaraga atĩa na Ngai aciumbire ihana atĩa na ordained priest yes wa kanitha ũrĩkũ ndĩ thĩinĩ wa Anglican Church ndĩ archdeacon wa Anglican Church kũrĩa diocese ya Thika rĩu nĩkuo ndĩ koguo nĩ ũroraga irio cia kĩroho nĩ ndoraga irio cia kĩroho harafu ngĩcoka ngĩona andũ ndamahe cia kĩroho rĩ matiraiganĩra ngĩanjĩrĩria gũthoma ũhoro wa kĩongo psychology nĩ ũhoro wa mũtwe ũhoro wa mũikarĩre mũndũ ũrĩa ikaraga arĩ wiki tondũ no mũhaka ũkorwo wĩ mũndũ wĩ wiki mbere ũgĩcoka gũthiĩ gũkora andũ arĩa angĩ rĩu ũgĩcoka gũthiĩ nginya kũgimara kũhikania mĩikarĩre ĩyo yothe thomete nginya ũhoro wa family psychology na njĩra nguhĩ na degree cigana ndĩna degree 5 nĩcio thomeire maũndũ kũiya ũgĩ ũcio waku nĩngere mwĩroreri tondũ wĩra ũcio nĩguo wakwa mũgeni ndarehe rĩ kĩrĩa wĩna kĩo rĩ tũgakĩoya na tikũkĩiya na hinya nĩ gũkĩiya wega nĩgetha gĩteithie mwĩroreri witũ ũrĩa wĩ kũrĩa mũciĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrorera wĩta mũtarani wĩ gatũ na mũthomithania wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũtarani na ũhoro nginya wa kanitha mĩciĩ itũ ĩhana atĩa in a nutshell kana ũngĩrora generally rĩ nĩ kwega mĩciĩ-inĩ itũ in a nutshell mĩciĩ ĩna maũndũ maritũ mũno kuri andũ tugayanagia maita matatũ kuri andũ mena gathĩna kanini tukoiga mũndũ ena mild problem na kwĩna mũndũ wĩna gatagatĩ-inĩ gũtirĩ mũndũ thĩinĩ wa family utaramenya kwĩna mathĩna na kwĩna mangĩ marakorwo me maritũ mũno marahurunja mĩciĩ koguo kwĩna mathĩna mĩciĩ athuri mena thĩna atumia mena thĩna ona ciana cina thĩna no rĩu tũkĩgayanagia maita macio matatũ mũndũ angĩmenya atĩa kwĩna thĩna nĩkĩo wagĩrĩire nĩ kũrĩ rĩrĩ tũtiramwĩta kũrĩa thukuru red flag menya hati hega hati ho ideal rĩu mũndũ aroraga tũroraga na nĩkĩo kwĩrĩte hau kabera rĩrĩa tũkwĩharagĩria nĩgetha andũ mamenye ũrĩa maikaire rĩ o itũra waigua gũkĩrwo o itũra rĩ mũgũrũki warĩo nĩ tondũ andũ tarĩu ngoro nĩ andũ agwitũ Gatũndũ rĩ tũrĩ ũrĩa tũikaraga na kũrĩ ũrĩa tũhotaga kũndiru na mathĩna maitũ rĩu mũndũ angĩkorwo ndarahota gũthima mathĩna na hinya wake rĩ rĩu nĩ ekwanjĩrĩria kũgĩa na thĩna na andũ ekwamba we mwene aigue gũkũ nĩ ndĩraigua nĩ kũranogia mũciĩ ũyũ ũkamũkora aikara mũciĩ ekumĩra matuka-inĩ athiĩ akanyue cai tondũ ona heo wa kũrĩa mũciĩ ndũramũigana rĩu ũkamenya mũndũ ũcio nĩ anjĩrĩria kũigua uncomfortable na mũikarĩre wake wa mũciĩ mũtumia ndaiganĩire rĩu ũcio nĩ anjĩrĩria rĩu kũgĩa na thĩna angĩaga kwĩbanga wega
mathĩna macio no nĩ megũtuĩka atuĩke stressed. Nĩguo. Atuĩka stressed no athiĩ mbere ona atuĩke depressed. Na mũndũ atuĩka depressed rĩu ũhoro ũcio no wathũka. Tondũ no ethũkie we mwene kana gacoka harĩa kĩambĩrĩria mwana nĩgetha ahote tondũ mwana akĩreragwo nĩgetha agatuĩka mũndũ mũgima tũrona akĩremwo nĩ kũiganĩra kũrĩa arĩ kana gwake nginya atarĩ gwake. Kaĩ mwana agĩrĩire kũrerwo atĩa nĩgetha atĩ agatuĩka mũndũ mũgima ũkinyanĩire ũgeta gũtua matua make mega na matarahenga andũ arĩa angĩ araikarania nao. Rĩu rĩ mwana ndingũhũthĩra thukuru ĩmwe tu ya meciria ma psychology, hũthĩre meciria mamwe tu, ndikũhũthĩra maingĩ ũmũthĩ ngwambĩrĩrie ĩmwe. Mwana aciarwo rĩ endagwo akongithio na akaheo irio, nake wĩra wake hĩndĩ ĩyo nĩ gũkoma. Acoke rita rĩa kerĩ hĩndĩ nĩ nginya kahinda kaigana atĩa kuma aciarwo mĩeri 18 mwaka na nuthu. Mwana ũcio wĩra wake nĩ kuonga na kũrĩa na gũkoma na ethugumĩra kana ethiĩra kĩoro rĩ hakorwo he mũndũ wĩ hakuhĩ atĩ mwana ũcio arĩra, tondũ rĩrĩa arĩteithia no mũhaka aigue ũrugarĩ ũcio ndũiganaine na ũrĩa akoragwo aikaire. Arĩra rĩ hendagwo hagakorwo hena mũndũ wĩ hakuhĩ. Na rĩu hau niho thĩna witũ ũngĩenda kũnjũria thĩna ũyũ tũrona gũkũ mũciĩ woimire kũ. Nĩ tondũ airĩtu aya a wĩra twandĩka twamũtiga twamwĩra athambie nyũmba na arore mwana na ahũre nguo na aruge. Rĩu ena mawĩra macio rĩ mwana ũcio arĩra rĩ tondũ nĩ signal ya distress rĩ eteithia rĩ tondũ nĩ arĩra rĩ mũirĩtu ũcio githĩ ndakĩrĩ na kũrĩa nja akĩhũra nguo. Mwana ũcio anjĩrĩria kũmenya gũkũ thĩ ĩno rĩ kũrĩ na mathĩna maingĩ mũno na gũtirĩ na mũndũ ona ndarĩra oroka. Akanjĩrĩria kũgĩa na thĩna na andũ acio mena kũunja na akanjĩrĩria kũgĩa na thĩna wake gũikara na gĩko, kũnungĩrĩrwo nĩ gĩko gĩake. Mwana ũcio rĩu nĩanjĩrĩria kũgĩa na meciria matarĩ balanced. Mwana agĩtuĩka rĩu mĩeri ĩyo ya mbere nĩongithio, ta wĩcirie nyina wĩra, baba wĩra, mũirĩtu wa wĩra ekĩrĩte loud music koguo na mwana ndarakoma wega. Ona mwana ndarakoma wega. Hau foundation ĩyo ya kũmenya niĩ ndĩ mũndũ na ndĩna thauti ndarĩra mũndũ nĩokaga na ngateithio. Rĩu ndatinda ngĩrĩra gũkũ na gũtirĩ mũndũ ũreciria ũhoro wakwa. Mũndũ ũcio anjĩrĩria kũgĩa na meciria thĩno ndĩ nyiki. Haya nĩakinyia mwaka ũmwe na nuthu arabu rĩa kerĩ nĩanjĩrĩria gũkuruma. Anjĩrĩria gũkuruma rĩ aranjĩrĩria gũkuruma arĩ wiki. Ahota gũkuruma athiĩ agucie macuka ĩtũ sitting room njega proper, tũbangaga gĩtĩ nĩkĩo gĩkĩ tũkabanga gĩtĩ tũgekĩra itambaya. Mwana ũcio nĩanjĩrĩria gũkuruma na gũtirĩ mũndũ wĩ hakuhĩ. Ekwanjĩrĩria gũkurumia ĩkugucia indo icio, agucie indo cikũigĩrĩirwo nĩ anyina metha-inĩ, anjĩrĩrie kũmenyera chaos. Indo ikagwa igakorogocana na imwe nginya ikamũgũtha. Rĩu nĩanjĩrĩria kũmenyera order nĩ chaos. Handũ ha gũkorwo he mũndũ wĩ hakuhĩ athiĩ kũhutia kĩndũ gĩkũka kĩmũgũthe rĩ kana gĩgũthũkia arrangement ũrĩa gũikaire rĩ akerwo ũka. Hena rĩrĩ tareke tũgũcokia harĩa thutha tondũ twanjagia gwĩkũria meciria-inĩ ũkamenya maũndũ meciria ma mũndũ. Tugaga mũndũ aciaragwo atarĩ na kĩndũ. Nginya meciria gũtikorwo kĩndũ. Meciria nĩ kĩnyama. Kĩndũ kĩrĩa mũndũ arehaga nĩ biology kana mwĩrĩ ũrĩa ahetwo nĩ aciari ake. Mwĩrĩ ũcio ahetwo nĩ aciari ake rĩ wahota gũkorwo for example tarĩ kũrĩ andũ makoragwo manyuĩte njohi na magĩthiĩ magakoma hamwe na mũtumia wake gaihu. Mwana ũcio already enda ya nyina ena thĩna. Mwana wa conceive nĩ arĩu. Mũndũ wa conceive nĩ arĩu. Ũmenye mwana ũcio anjĩrĩria ena thĩna agĩũka kwambĩrĩria gũkũra maũndũ maya mangĩ we already chaos yake ĩ mwĩrĩ-inĩ. Haya nĩtwakinya mwaka ũmwe na nuthu na wanjĩra atĩrĩrĩ mwana ũyũ rĩ rĩu nĩanjia gũkuruma nĩanjia kũhutahutia indo ngĩmũkania rĩ he ũndũ ingĩmũkania ndĩkamũ affect thutha-inĩ.
ona ngĩmũkanagia enda gũkanio mũndũ ahoreire ukamwĩra rĩu ndũngĩkĩra haha ukamũcokia no ndũngĩoya gĩcunguruma ũmũgũthe kana kũmwĩra ĩkũmũkũma wacha we wacha hiyo rĩu kũmũkania rĩ ũtekũhũthĩra gĩthauti kĩnene hĩndĩ nĩ gatagatĩ ka mwaka ũmwe na nginya rĩ ũguo tũraria rĩ tũtiraria natural talk mwana ũngĩkora akĩhĩtia rĩ oe thauti yaku na igũrũ mũno nĩ wa mũtu akĩguoya koguo endaga gũkanio na natural voice Wanjirũ tiga kuoya kĩndũ kĩu ũkana haha a choice of word icigo iria kũhũthĩra aca ũngĩanjĩrĩria kũhũthĩra ciugo nditũ na negative rĩ rĩu nĩ wanjĩrĩria kũbuild ningĩ another whole line ya negativity ya andũ haya nito ena mwaka ũmwe na nuthu na njĩra anjia gũkurumena mwaka ũmwe na nuthu haya nĩ anjia gwĩtwara rĩu ningĩ anjĩrĩria gwĩtwara rĩ nĩ agĩrĩirwo mwana naturally athiaga akinya handũ agacoka hĩndĩ wanjĩrĩria gũthiĩ ũguo rĩ athiaga stage 3 athiaga akinya handũ akarikana ndathiĩ ndĩ nyiki na nĩ tũkoragwo na mami kana tũkoragwo na mũirĩtu wa wĩra baba nĩ hĩndĩ egũka akinya rĩu stage ĩyo rĩ hĩndĩ ĩno mena mami na mũirĩtu wa wĩra rĩu akinya stage ĩyo rĩu nĩguo anjagĩrĩria koguo na njĩra nguhĩ gũtinia hanini rĩ kana gaka ũngĩtiga kana wĩ handũ ũrakona ũrĩa kareka rĩ gagũtiga rĩ gathiĩ gakinya na hau gagacoka naturally gatirĩ karagimara ũndũ kangĩthiĩ gego iki kaigue ge safety basket yako nĩ mami wao no ngoro mami nĩ athire wĩra gũgatithiaga mũno ona rĩngĩ kahunjio nĩ ũkagerio na mũndũ akũnĩge gũcoka ihenya gũcoka agĩthiĩ itiramũmenya icio ti indo kamenyerete koguo safety tũmĩtaga safety blanket thĩinĩ wa mũndũ nĩ akoragwo agĩkũra stage 1 na stage 2 nĩ ũndũ nĩ ũmũigĩte wega akamenya we wĩ mũndũ mwĩhokeku na ndangĩthiĩ mũno atigane na wĩhokeku ũyũ araheo hĩndĩ no mwana arĩ ona tiwe rĩu nĩ mwana arĩ o haha ena mĩaka ĩrĩ nginya mĩaka rĩu 3 kana 4 nĩgetha acoke tũkũingĩra athiĩ thukuru yagĩrĩire gwĩciria hĩndĩ no eho rĩ he ũndũ aciari yake kana andũ arĩa maraikarania gwake family mangĩ mu affect we na atekwarĩrio ta rĩu rĩ mwana angĩkorwo ndaronga wega nĩ arahũrwo nĩ nyina mwana akĩonga agĩrĩire gũkorwo akĩrorwo nĩ nyina mũthuri na mũtumia magĩcongoira na rĩ marĩa ona rĩngĩ mwana ndaraigua kana mwana ndaraigua ũrĩa marauga mwana nĩ aiguaga mũngĩanjĩrĩria kũrũa mũtumia ena nda mwana ũcio egũciarwo already ena guoya mwana ũcio oka mũciĩ ũyũ mũthuri oka anegenete athũkĩte mũno mwana ũcio nĩ ta thiboji ngwĩrire tũheagwo kĩrĩa tũheagwo nĩ aciari na tũgoka rĩu experience nĩwe thiaga ĩgĩtwakaga koguo andũ aya rĩrĩa mararwo ũtukũ rĩ kana kau nĩ karĩũkĩra tondũ ũrĩ bedroom nyingĩ rĩ ongoro mũrĩ andũ makoragwo na ũrĩrĩ ũmwe rĩ kana kau rĩ mwahikania ũguo tondũ nĩ mũkĩrĩ andũ age na ũhoro wa gũikara na ciana rĩ mũthuri akomaga mũromo mũtumia agakoma gatagatĩ nako kana gakĩrĩ thutha mwarũa rĩ kana kau githĩ gatigũkĩra na mũngĩnegena mũno kana kau kanjĩrĩrie kũrĩra tondũ nĩ kwarema gũkomeka ũndũ ũcio affectaga ciana nginya ha na mũndũ wao throughout life mahiga maya ndĩrakwĩra twanjagĩrĩria gwaka umenye mahiga macio mathiaga magĩthũkaga ona mũndũ ũcio angĩgathiĩ ahike kana ahikanie umenye noguo gũgatũra tiga monire ũteithio gĩtagatĩ-inĩ kĩu hatareke tũkĩhoro wa rĩrĩ ciana ici kũratuĩka tarĩu mũthenya tũkũroraga ũhoro rĩu mwana ũcio nĩ aneneha nĩ aingĩra thukuru na wanjĩra angĩkorwo mwana ũcio aiyũrĩte kũndũ gwakĩtwo na mahiga moru kana kũndũ gũkoragwo na ngũĩ rĩ anjĩria kũhũra twana tũrĩa tũngĩ anjĩria kũhũra twana enatharĩ ona agĩthiĩ secondary koguo acio nĩo matongoragia arĩa macinaga thukuru tondũ nĩ amenyerire chaos angĩthiĩ thukuru akore kwĩna thayũ rĩ akore arimũ nĩ mathondekete thayũ rĩ no mũhaka arute bunjo
nigetha no maci ĩrĩa kana ũndũire ũrĩa amenyerire wa inegene rĩ no mũhaka ũthiĩ na mbere athiĩ akora kũndũ kwĩna thayũ no mũhaka agũthũkie. Tareke njũrie kĩũria kĩ haha ndĩrageri kwĩyũria tondũ wanjĩra kaingĩ yaciarĩra mareraga mwana wao mageciria mamũrera na njĩra ĩrĩa yothe yagĩrĩire and the best way they can no mwana bado gacoka gatuĩka either rebellious kanjĩrĩria madawa ma kũrebia agakorwo nginya ndaraigua mũndũ nĩ kũrĩ situation teo nĩ gũthiaga ũguo no niĩ kũrĩ niĩ ndĩ a psychologist nĩguo kũragia ma clinical psychologist as a clinical psychologist ndareherwo mwana wĩna thĩna thukuru rĩ already nĩ ndamenya mũciĩ au kũrĩa imĩte nĩ kũru already ũguo nĩ thomete na ngamenya kwa mũndũ rakwĩra atĩrĩrĩ ũraria from a perspective ya gĩthomo ti perspective ya physiological ndiramenya psychological rĩu rĩ ndĩraria ũhoro wa psychosocial psychology psychosocial psychology nĩ kuga atĩrĩrĩ meciria rĩ makagwo in relationship ati meciria ma mũndũ makagwo number 1 nĩ andũ arĩa ambĩrĩria nao na environment ĩrĩa maramũthondekera guti mũndũ ciaragwe mũru ũkerwo atĩ ũũ nĩguo baba wahanaga ũũ nĩguo mamu wahanaga nĩguo ngũkwĩrĩte harĩa nĩ ngũkwĩrĩte he tũmahiga tũrĩa tumaga na kũrĩa tũmetaga intergenerational transmission ati kũrĩ maũndũ mũthemba wanyu mũhĩrĩga wanyu mũtũraga mwekaga na koguo nĩ megũka thĩinĩ wa gũciarwo gwakwa rĩ maũndũ marĩa mami arehire mũciĩ ũyũ rĩ na marĩa baba arehire mũciĩ ũyũ rĩ niĩ rĩu ndĩ ihiga rĩerũ no ti rĩerũ ũguo mũno koguo ndĩraria ũhoro wa psychology na ngaria ũhoro wa relationships na ngaria ũhoro wa environment ĩrĩa mũndũ arĩ tajira he mũciari ũranjĩra haha atĩrĩrĩ mimi Njoroge sijui kuongelesha mtoto wangu polepole ndikwarie mwana wako akahora kwanza my daughter huwa ananishow simpendi nifanye nini juu mimi hupiga kelele sana agekora ni raho ucio nĩ mũndũ mwega mũno tondũ nĩ oĩ thĩna wake ucio rĩu ũroria kĩũria kĩu we nĩ amenya ndĩ mũndũ mũrata wakwa mũno ũrĩa wandũgamĩrĩire ũhiki kairĩtu gake konaga ngari yake gakwa kaonaga arũgamia ngari gakamba kũra tondu na gukageithia arikageithia na thauti nene na akanyite na koe na iguru akenete muno nako niguo yakaraigua ndacokire kumenya ndi hakuhi gucererwo na nĩguo ndanjĩrĩirie gũthoma psychology tondu nĩ ndĩrenda kumenya maũndũ ma twana nĩ ndĩrenda kumenya maũndũ a kanitha nĩ ndĩrenda kumenya andũ aya ndĩrahikithania magathiĩ makarũa magatigana nĩ ndĩrenda kumenya rĩu nĩguo mũtumia ũcio nĩeka wega we ũrĩa gwĩka no gũikũrũkia thauti yake tondũ nĩ amenya thĩna wake niĩ psychologist wĩra wakwa nĩ kũmwĩra nĩ wamenya thĩna waku ikũrũkia thauti mũtigage gũcindana na mwana waku tondũ ũguo nĩguo andũ aingĩ mareka wona mwana anjĩrĩria kũrĩrĩmbũka rĩ nawe ũkarĩrĩmbũka irĩrĩmbĩ igĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ cingĩaka mũciĩ kana ciake meciria no kũgũagwo kahega kwa kena mwaka ũmwe na mĩeri 10 no gatũrĩte kahũrĩte sister yake yani wona matinda makĩrũa na sister yake niki gĩkorwo kĩna thĩna rĩngĩ ciana nini kana ka mwaka ũmwe na mĩeri 10 gakĩanjia gũkunya na kũmenaga ga sister kau gake nĩ gakũrũ kana nĩ dinero no mũka kone gakũrũ rĩu nĩ power mũndũ ũyũ ndamũkora gũkũ na ndamakora na mami na niĩ nĩ ndĩraheo nĩ ndĩraigananĩrio kiu nĩgĩo kĩũria kĩ rĩu karenda gũkiria mwarĩ wa kairĩtu gaka kanene kena thĩna nĩ kũrokire mũgeni nake ũyũ mũgeni okarĩ nake nĩ arenda handũ hake na andũ aya ndĩramakori na nĩ maroneka ta manyitanĩte no mũhaka arute bunjo nĩgetha nake agĩe na voice thĩinĩ wa mũciari gwĩka atĩa nĩgetha ndakarĩre mũndũ wa ngũĩ na areke mwana akũre normally tondũ haro no njega haro ndigucia nĩ kĩndũ negative agĩcaria space yake mwana agĩcaria space yake rĩu nĩo magĩrĩire aya makorwo rĩ nĩ kana rĩ rĩu Wanjirũ tondũ nĩwe mũkũrũ gwakwa rĩ Wanjikũ aciarwo rĩ tondũ ndakoretwo ndanjĩrĩria gũthoma rĩ rĩu wĩra ũrĩa ndarutaga nĩ kũruta Wanjirũ kwenda mwarĩ wa nyina nĩwe ũrĩ muoya akanyitithio mwana nĩtũragĩire na mũgeni
makanjĩria kũgĩa ndũgũ. Kaigua space yako ni gaka gakoro kaigua space yako ni attention ni ajia kwehera. Rĩu ndĩngĩehera tondũ wewe mũciari nĩ ũĩ kũiganania. Rĩu mami aciarĩte ciana 13 na nĩ niĩ mũkũrũ. He love ĩrĩa niĩ anyendete tondũ niĩ twagĩikarire nake mĩaka 10 baba eithamĩrio. No rĩu ũndũ ũrĩa rĩu baba oka-rĩ, aya angĩ magĩũka already ona amwe nĩ manjĩtaga baba tondũ ndarĩ mũkũrũ. Rĩu nĩ tũgũikarania nao, no mũciari wĩra wake nĩ kũ-balance. Tareke ngũrie harĩa na kũmaruta. Ndĩrenda kũnjĩria kĩũria kĩngĩ ndona haha. Kana karĩa karaiguĩra ũiru mwarĩ wa nyina-rĩ. Ũndũ nĩ ũkaga ku-affect ũranjĩra atĩrĩrĩ. Hili sitakangi kuona bwanangu akiangalia mwanamke mwingine. Inaniuma mpaka tunakosana na yeye na ananiambia ni mimi namfikiria vibaya. Nisaidie please. Tondũ nĩagĩire na thĩna. Ũcio tũngĩtuĩria. Ũiru wambĩrĩirio kũrĩa kwao mũciĩ. No kũrora mũtumia ũngĩ hihi nĩ hega he ona hatarĩ na ũiru. Rĩu andũ-rĩ, ta rĩu ndũĩ mũndũ no mũndũ andũ ndakwĩra gũtirĩ mũndũ ũthiaga wiki. Thabarĩ thiagwo nĩ andũ erĩ nĩguo kana atatũ. Rĩu ũyũ angĩkorwo marorania ũiru-rĩ, nĩ kuuga we ũyũ no ũyũ-rĩ, he mũndũ ũtarĩ na hinya wake wa na thĩinĩ, tũmĩtaga self esteem na self image. Agakorwo we no gũkorwo ndonage mũthaka tarĩa me kũrĩa mũkĩra-inĩ mũthuri ararora, tondũ no mũhaka ũrĩrora andũ arĩa me mũkĩra-inĩ, either nĩ gũthiĩ mũrathiĩ, otherwise ndũrĩgĩthiaga ũkĩgũthanaga na andũ. No rĩu areciria tondũ nĩ arora mũndũ ũrĩa-rĩ, hena kaũndũ kangĩ, tondũ we ũrĩa ahana na thĩinĩ. Tondũ mũthuri no ũkorwo ararora andũ ũrĩa we tũngĩcemania, twacemania nawe githĩ tũtikwaranĩria, kana nguo nĩ mũkĩra-inĩ na andũ kaĩ ũcio ekĩrĩte nguo atĩa. Andũ naturally ũguo nĩguo gũthiaga. No rĩu-rĩ, interpretation yakwa ĩradependi na ũrĩa niĩ hana. Interpretation, umenye ni interpretation ndeka, ti reality. Ndĩreka interpretation, nĩ kuuga ndĩroiga atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ndona-rĩ, ũroigona, ũcio arora, kaĩ itarĩ mũthaka akĩndore. Rĩu wanjĩrĩria ũhoro wa thaka na ũhoro wa thaka ndumaho, kana ndanyendete na ũhoro wa wendo ndumaho. Tondũ ũkĩrĩ mũhiku kũu, na ũcio nĩ mũthuri waku. Ona angĩrora andũ aya angĩ-rĩ, no arore na kwage kũgĩa na thĩna. Haya, counselor amesema eti bibi analala center, wangu alikataa, analala mwisho wa bed, tumesumbuana sana na yeye. Nifanya nini na niko mwea? Wakoraga atĩrĩrĩ, mũtumia arenda kana gakome gatagatĩ kao. Mwana akome gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia. Kaĩ gũtakĩhĩtanire, mathabu matihĩtanire. Mũrekĩra mwana gatagatĩ atĩa? Tagire kuya mwana atĩa twĩ niĩ mũciĩ na mũtumia wakwa. Gĩkũyũ-inĩ-rĩ, mũthuri akomaga mũromo, mũtumia agakoma gatagatĩ. Umenyete nĩ makoragwo na nyũmba yao, koguo gũtiarĩ cira ũcio. No rĩu kuma mũthũngũ oka-rĩ, mũthũngũ nĩ ũrĩa njũĩ-rĩ, ona ũrĩa kwao mekaga-rĩ, mũthuri na mũtumia makomaga ũrĩrĩ wao, magacoka magathondeka karĩrĩ kanini haha ga gũkomia mwana. Na koguo, na rĩu tondũ rĩngĩ andũ aitũ tũtirĩ na rumu nene-rĩ, mũthuri agĩire gũkoma mũromo, nake mũtumia agakoma gatagatĩ, mwana agakoma rũgito. Tondũ mwana mwamwĩkĩra gatagatĩ wanyu, number one, mwamba mwamwĩkĩra ũrugarĩ, atagĩrĩire gũkorwo wĩ mũnene ũguo. Na nĩkĩo ĩyo tũmĩtaga over sexualization, atĩ mwana ũcio nĩ mwatũma mwĩrĩ wake ũgĩe na kĩrugarĩ gĩgũtũma akũre na ihenya, age gũthiĩ ũrĩa agĩrĩire nĩ gũthiĩ. Koguo mũngĩkorwo mwĩna karĩrĩ kamwe, mũthuri nĩ akome mũromo, mũtumia wake akome hau, nake mwana akorwe na haha rũgito, na mũtigange mũtindĩke mũno ndakagwe. Trust issues cirehagwo nĩ kĩta ũgakoraga rĩu mũthuri na mũtumia matirehokana, no ũkorwo nĩ maũndũ marĩa tuonire harĩa mũrerere-inĩ harĩa marĩa nini. Ngwĩrire trust, basic trust yambagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa mwana aronga, hĩndĩ ĩrĩa mwana arakoma, athiĩ kĩoro agoka akarutwo kĩoro. Basic trust yambagĩrĩria hau,
na ngĩthũkĩra hau tiga mũndũ agĩire na ũteithio athiĩ counseling ateithio agimara egũtũra na thĩna ũcio. Haya, ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ mwarimũ wa university thomithĩtie mĩaka ĩigana university? Gũkũ Kenya thomithĩtie mĩaka 17 kuma rĩrĩa ndokire tũkĩambĩrĩria St Paul's University, na America ndathomithĩtie mĩaka 6. Iyo nĩ mĩaka 23. Arutwo arĩa maingĩraga university 23 years ago, 10 years ago, no mũthĩ hena ũtiganu mũno. Nĩkĩ kĩrarehe thĩna? Nĩ mĩrerere kana nĩ gũciara tũraciara ciana ciĩna ngoro hũthũ? Ciana ciagĩrĩire harĩ ũrĩa ciana ciagĩrĩire kũrerwo, na twahĩtania mathabu tũkerera ciana. Kana kau gathiĩ natharĩ, gathiĩ kena mathĩna macio, gegũthiĩ na mathĩna macio kume na mwarimũ wa natharĩ, koime hau gacoke gathiĩ primary, karĩ na mathĩna marĩ, karĩ na mathĩna macio, gegũthiĩ nginya secondary, ona athi ahikania mathĩna macio mambĩrĩirie kũrĩa. Tandeke ngwĩre kiugo kĩmwe, stage 2 ĩkoragwo mũndũ rĩu nĩanjĩrĩria kwĩyũmba atuĩke mũndũ, tũmĩtaga stage ya autonomy. Ũguo ngwĩrire kana nĩ gakurumire gathiĩ gakinya harĩa, hĩndĩ ĩyo karathondeka kĩndũ gĩtagwo autonomy, kwĩikaria. Na kwĩikaria, kũrĩ kwĩikaria kwega na kũrĩ kwĩikaria kũru. Haya, ta njĩra atĩrĩrĩ, wonaga kana gaikarĩte gegaikana gakoragwo gagĩciria atĩa? Kana ka mĩaka ĩno gakora gatirinda kwaria na twana tũrĩa tũngĩ gekarĩte gegaikara nginya thukuru rĩ, thĩna ũkoragwo what should I learn? Nĩ tondũ rĩrĩ, kana kau rĩ, gatirĩ kamenya gũikarania na andũ. Hĩndĩ ĩrĩa kongithagio nĩ nyina rĩ, nyina ndarĩ ho, ona no gũkorwo okaga ũtukũ, gakongithio ũtukũ tu, kuo gatirĩ psychology ya kongithia kana rĩ, ĩratua atĩa kana kamenya gũikarania na andũ arĩa angĩ? Tondũ rĩrĩ, mwana ambaga kũmenya gũikarania na nyina aciarwo. Hĩndĩ ĩyo aramuongithia rĩ, ũmenye maramenya gũikarania. Kana kangĩrũma nyina gakĩongithio hĩndĩ ĩyo rĩ, nyina agakagũtha, agakeraca, akaruta nyondo, gakamenya ti kwega ũngĩrũma nyondo ĩno rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gatingĩmĩrũma, tondũ iria nĩ rĩega mũno, nĩrĩo rĩanjagĩrĩria self soothing. Kana karĩa wonire gaikarĩte harĩa gegoiki na gatirathaka na twana tũrĩa tũngĩ natharĩ rĩ, ũmenye nĩ tondũ gatirĩ kamenya gũikarania na andũ nĩ kũrehaga soothing. Kamenyerie gũikara gegoiki ona ke mũciĩ, gũthaka na indo gegoiki, kau ona ũngĩkera gacĩe gatoĩ kau na kana kangĩ gatingĩtĩka nĩ kwanjĩrĩria kũrĩra. Tondũ mathaa maitũ nĩ mathira, Professor ndĩra kamwe gakũrikĩrio na nyambe ngũria gĩkĩ, ũikarĩte handũ ũkĩrorera andũ, rĩngĩ nĩ kanitha-inĩ kũrĩa ũhunjagia, rĩngĩ nĩ andũ mokĩte mũcemanio metĩte, ũngĩmarora ũguo no ũhote kũmenya past ya mũndũ ũrĩa ihana, kũmũrora ũguo no ũhote kũmenya mũndũ ũrĩa anjĩrĩirie kana akũrire atĩa, kana akũrire environment ihana atĩa? Ngĩrutithania wĩra na andũ rĩ, na ũcio tondũ na hĩndĩ ngoretwo ndĩ diocese ya Thika ndĩrarutaga wĩra wa training ya tungatĩri na atongoria makanitha rĩ, mũndũ nĩ ũkũmũmenya ahana atĩa wathikĩrĩria maũndũ marĩa aracindana namo. Handũ tũtanahutia nĩ ngwenda gũcoka hau ũmenye rĩrĩ, ndakwĩra hena mũtumia na mwana. Rĩrĩa mwana arĩ neneha anjĩrĩrie gũthiĩ rĩ, akinyia kuma 28 months gũthiĩ na mbere rĩ, nĩguo mũthuri okaga. Kana gakuruma rĩ, gakona rĩu gatirakuruma he mami, nĩ athire riko, nĩ gatigirwo na mũndũ ũngĩ haha, makanjĩrĩria kwaria. Nĩkĩo tũraiga athuri maragie na ciana ciao kuma cinini. Andũ maragia ũhoro wa gũthukuru, atĩ mbeca igĩtwarwo thukuru ũgatwara na maũndũ ta macio. Nĩ ũcio tiguo ũthĩnagia. Nĩ kana gaciarwo rĩ, hĩndĩ ĩno kanjĩrĩria gũkuruma rĩ, nĩ karaigua mũrurumo wa njogoo. Hĩndĩ mũthuri nĩ kũruma rumaga. How important is that? It is very, very important. Yule mahĩtania mũthuri na mũtumia mũtumia atuĩke kũrera mwana eika hatarĩ na mũthuri. Nĩ gũkorwo arĩ kĩeha mũno. Mwana wa kũrerwo nĩ mũndũ ũmwe, areragwo. Tarĩu ũcio no gũkorirwo mĩciĩ mĩingĩ gũkorwo ta tene nĩ gwarĩ kwegega, tondũ mwana aragĩciarwo baba mũnyinyi haha, baba mũkũrũ haha. Hĩndĩ ĩyo mwana nĩ ahotaga kũgĩa na andũ. Mũthuri wa mũtumia ũyũ na angĩkorwo ndarĩ kana mũirĩtu nĩ agĩire mwana, o kana mũirĩtu mwana, kwĩna arũme angĩ kũu mũciĩ.
no rĩu ũrĩa tũikaire mwana ũkũrĩte wiki no arutire wĩra mũnene wa kwĩruta gũthikĩrĩria arũme thauti cia arũme mathaa maitũ nĩ mathira professor no ũtikĩre ngwitange maita maigana ũna tondũ kũringana nginya ũrĩa ndĩrona haha ngĩandĩkĩrwo rĩ ngĩandĩkĩrwo maũndũ maingĩ mũno na mega niĩ ũngĩnjĩta rĩ hatirĩ hĩndĩ ũtangĩnyona mathaa ma rũcinĩ ta maya rĩ ũngĩhĩtia ũngĩanjĩria kũnjĩta thaa 8 tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ngoragwo ngĩthomithia ngoragwo kĩrathi kama ũndũ ũngĩaga kĩũria hii kĩmwe tu tondũ mathaa nĩ mathiru mathaa mathiĩte mũno na mũgeni akĩgeithĩke thank you wega kama ona ũndũ ũrĩa ndona ũrĩũka twarĩrĩrie hĩndĩ ĩngĩ rĩ nĩ haha ũiga ũrarĩthĩka gũturĩ-inĩ atungatĩri na atongoria nĩ ndona ndereti ũtengĩkorwo njega mũno no na njĩra nguhĩ mũno rĩ hihi atungatĩri ũramaturĩinaga kĩ niĩ ndagithĩria kwĩra degree ciakwa ikoragwo cina double majors ngoya ya psychology na ngoya ya ũtongoria rĩu ibuku rĩakwa rĩa gatatũ ndandĩkĩte ũhoro wa servant leadership ũrĩa ũngĩtongoria andũ no matungate ũrĩa ũngĩkorwo wĩtungata ya andũ no wĩ mũtongoria wao na wĩ mũtongoria Dore rĩu ndĩrera andũ a gwitũ Gatũndũ tondũ nĩ ndĩratuĩka MP wao no nĩ renda ndĩrenda gũtuĩka MP wao Gatũndũ ĩrĩkũ Gatũndũ North ndĩramera atĩrĩrĩ ndĩrenda kũmũtongoria na kũmũtungata na kũmũtetera ũndũ ũcio nĩ possible Africa mũtongoria kũrĩa ndungata ya andũ rĩu rĩ kĩndũ kĩrĩa gĩthĩna nĩ ũrĩa twanyitire ũhoro wa politics ya bũrũri mathaa maitũ kama nĩ tũrĩaria rĩrĩa ũrenda twarie ũhoro wa woteti nĩ tũrĩaria ũhoro woteti twambe twarie ũhoro wa mĩcini ũrĩa tũkũraga kama nĩ tondũ siasa ya bũrũri ũyũ nĩ yathũkire na tiga ĩrũngirwo kũrĩa twerekeire nĩkuo kũritũ na nĩguo twĩna bũrũri mũthaka na mwega gatũrĩkĩria mathaa maitũ nĩ mathira mũthĩ tuma na Professor Ndung'u wa Ikenye tũkoragĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩa mũndũ akũraga na makĩria tũkĩrongoreria ũhoro wa kũrũnga mĩciĩ itũ nĩgetha tũkorwo na andũ ega na makĩria mekũhota gũkinyanĩra na makinyĩrie kĩrĩa gĩatũmire makorwo marĩ gũkũ thĩ ndathoma maũndũ maingĩ mũno ndona andũ aingĩ mũno atarani na mũndũ ũrĩa Karuri nĩ anjĩra nĩ akena mũno mũrĩu to wanĩga nĩ mũtarani onake nĩ akena na atarani aingĩ mũno no wa mathomithia arĩa mataraga andũ ndehaga gakũ thĩinĩ wa studio rĩ manje nĩ mathoma kĩndũ kĩnene mũno kuma kũrĩa koguo nĩ ngũikara ngĩgwĩtaga nĩ niĩ ndĩmathomithagia acio ndathomithagia kuma diploma ngathiĩ ngathomithia degree ngathomithia ya mbere ngathomithia masters na PhD asante sana nĩ thomithagia mandagĩtarĩ thank you mũno ũcio tũkuma nake mũthenya wa mũthĩ tũgũkwĩra Ndung'u wa Ikenye kahinda gaka ndenda gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ twacokereria no thutha ũcio nĩ mũgũcoka mũnyitane na tabarĩra ya Kĩmũrĩ makĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ ndero Kĩmũrĩ ũmũthĩ gĩkorwo kĩ mwaki Kamau thengi mũno tuge ũhoro asante sana vijana andũ itũra rĩa Kanjuku Gatũndũ North Kiambu County thengio nĩ ndawageithia mũno andũ a Gatũndũ thank you asante sana thank you very much asante sana vijana